Rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ KEFRI nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa rũrahũthĩra njĩra cia kiriu mĩhang'o-inĩ ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ Joseph Kifoyu nĩaugĩte nĩ mathundũrĩte mĩtambo ya gũteithĩrĩria andũ kũmenya mĩtĩ ĩrĩa mabatiĩ kũhanda matũũra-inĩ mao na mũtambo ũrĩa ũhũthĩtie mĩrutĩre ya wĩra. Aerial seeding, which we have now used aeroplanes. We did 3,600 hectares in Mau with almost 3.6 metric tons of seed, and we are now monitoring that progress to see how this particular technology can assist us in restoring larger places. And you can be able to trace so that you can inform people not to plant the wrong trees or the right trees in the wrong places or the wrong trees in the right places. Mũbango ũyũ nĩ mahotithĩtie kuongerera namba ya mbegũ cia mĩtĩ ĩrĩa maciarithanagia oro mwaka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahanda mĩtĩ mĩingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Using between 55 and 60 metric tons per year. We have produced almost now 358 metric tons which have been distributed across. We still have 80 metric tons in our stores, and they are under distribution to prisons and schools, 4,800 schools across the country. Kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ, rũhonge rũrũ nĩ rũhotete gũkuruhania honge itiganĩte hamwe na mathukuru ũhandi-inĩ ũyũ, itanya rĩao arĩ gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ.